Kũraya na mũciĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors nĩ mũruna waku wa ũigithia. Karibu sana mwiroreri, ĩno nĩ tabarĩra ya Kũraya na Mũciĩ. Tabarĩra ya Kũraya na Mũciĩ ngwĩraga nĩ ya gũthoma maũndũ maingĩ mũno matiganĩte. Na mũno mũno nĩ nyendaga tũkaranĩria na andũ aitũ arĩa mathiĩte nja wa bũrũri, ona arĩa mena kũu, tũkamera ũrĩa mangĩigithia gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na ũrĩa mangĩka matigĩrĩre nĩ manyita mũgũnda wao kana taitũ yao na guoko. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ na ũmũthĩ tumagarĩtio nĩ andũ metagwo AMG Realtors, mũrata waku wa hakuhĩ wa wĩigithia. Na ndikĩrĩ wika, ndĩna mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ngwenda etambũrithie. Karibu sana Martin. Thengiũ mũno Njambi, njĩtagwo Martin wa Gĩthĩnji na nĩ niĩ ndũgamĩrĩire maũndũ ma wendia na ũgũri kambuni-inĩ ya AMG Walters, nĩyo twĩtaga Chief Commercial Officer mwena wa AMG. Na nĩ ndakena mũno gũkorwo ndĩ gũkũ. Ĩĩ. Nĩ ũrĩ wacera gũkũ kwa Inooro rĩngĩ? Eh, reke njuge nĩ njũkĩte interviews kadhaa nĩ ndĩ ndakorwo Citizen eh, interview o tũkĩaria ũhoro wa mĩgũnda ĩĩ koguo nĩ ngoretwo gũkũ Ah, na mũthenya ũmwe rĩ nĩ ngakũhe story ngwĩre ũhoro wakwa koguo mũthenya ũmwe nĩ ngakũhe Ĩhĩ tondũ- ũkũhera haha maigue. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, story ĩyo ndĩngĩrĩka ũmũthĩ tondũ rĩu background yakwa rĩ, Ndũrekire. reke njuge atĩrĩrĩ, thaa ici nyendagia mĩgũnda, no tene rĩ, he ũndũ ũngĩ ndekaga ũkonainie na maũndũ ma media, no nĩ ngũgwetha ũmũthĩ twambe twarie ũhoro wa mĩgũnda, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndigae gũkũhe ũhoro ũcio. Ũkai, tokorwo nĩ twacemanĩtie gũkũ ũguo mawĩra-inĩ macio na ndimenye. Rĩu rĩ, mũthenya ũmwe nĩ ngũgwetha. Ũnjĩre. Rĩu twarie ũhoro wakwa peke yake. Ĩĩ. Ũmũthĩ kĩrĩa gĩatũma ngwĩte haha nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩka tabarĩra nyingĩ cia kũraya na mũciĩ na our brothers and sisters na aciari aitũ arĩa mena kũu magakorwo rĩngĩ mena challenge ya kũigithia me kũraihu tondũ andũ arĩa makoragwo mũrĩmo makoragwo na thĩna ũmwe nĩ maremagwo kwĩhoka andũ arĩa me gũkũ tondũ aingĩ nao manathambio magekwo maũndũ mahana ciĩhimbirania ũkaigua mũndũ atũmaga atũraga atũmagĩra andũ ao mbeca akamatũmĩra akamatũmĩra rĩrĩa agacoka gũka gũkũ agakora nĩ rĩera rĩagũragwo. Ĩĩ, nĩ ma. Amwe ona mathiaga kũringĩka. Ĩĩ. Njiguaga he mũndũ wathiĩte akonio ndemu. Ĩĩ. Akerwo rĩu we haku nĩ harĩa. Ĩĩ. Akarigwo rĩu nĩ mbũti ekũgũra ĩ kana nĩ kĩ. Kana nĩ kĩ. Rĩu ũmũthĩ ndĩrenda ũmathomithie. Ũmere makinya marĩa magĩrĩirwo kũgerera. Wambagia ha? Ĩĩ. Ũgathiĩ atĩa? Ĩĩ. Ũgakinya ha? Ĩĩ. Nĩkĩo wĩ kũndũ kũrĩkũ? Nĩkĩo ndĩ gũkũ. Bas. Thengiũ mũno Njambi. Ũndũ wa mbere ngwenda gũkwĩra ngoretwo kambuni ĩno ya AMG mĩaka kenda rĩu. Mĩaka ũmwe ũmwe kenda. Na twaingĩrire mwena wa diaspora 2019, 2019. Na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ngoretwo ngĩthoma maũndũ maingĩ mũno megiĩ mũndũ ũcio ũkoragwo mwena ũcio wa diaspora. No gũcokia kĩũria gĩaku rĩ, makinya marĩa mũndũ agĩrĩire kuoya nĩgetha ahote kwĩgwatĩra kĩndũ gũkũ rĩ, wa mbere rĩ, no mũhaka ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ ũrenda kana nĩha ũrenda kũigithia. Tondũ Njambi ndũngĩkorwo atĩ atĩ ndũrĩ na idea ya kĩrĩa ũrenda gwĩka. No mũhaka ũkorwo na idea ya ũrĩa ũrenda gwĩka. Tondũ nĩ ũgũkora hena project ya investment harĩa ugaga nĩ ũkũigĩrĩra ũmũthĩ ũkendia kĩ? Rũciũ. He handũ hega ũngĩaka, handũ hena ũgitĩri, handũ hena maĩ, handũ hena thitima. Koguo no mũhaka ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ ndĩrenda gwĩka. Koguo idea no mũhaka ũkorwo nayo ya kĩrĩa ũrenda gwĩka number one. Number two no mũhaka ũkorwo ũkĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ budget ĩrĩkũ ndĩnayo? Tondũ investment nĩ ikoragwo itiganĩte thĩinĩ wa thogora. Nĩ tũkoragwo ta rĩu ta AMG kwa mũhiano rĩ, nĩ tũrĩ investment ya 150,000 mwena wa Malindi. Na investment ĩyo ya Malindi twĩtaga Mbarizi Gardens rĩ, nĩ tofauti mũno na investment ya handũ ta Juja. Tondũ Juja Prime rĩ, nĩ gated community kũrĩa twendagĩria andũ a gũkũ Kenya na diaspora, na ĩyo ĩthiaga na 2.8 million. Ithuĩ ndũona mbei ĩyo ĩmwe nĩ 150 ĩngĩ nĩ 2.8. Koguo budget nĩ important mũno. Ũkorwo ũgĩthukia and it's okay kuga atĩrĩrĩ, tondũ andũ rĩmwe nĩ metigagĩra kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩna budget ya ciringi 500,000. It's okay. Hatirĩ na thĩna kuga wĩna 500,000. Tondũ wauga ũguo rĩ, nĩguo tũgũkwĩra atĩrĩrĩ, okay, Naivasha rĩ, twĩna project tũreta Silver Bell, for example, kwa mũhiano, na yumaga 450,000. Koguo nĩ kũingĩra budget ĩrĩa kĩ, wĩnayo. Ũndũ wa gatatũ rĩ, nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ, ũkĩigithia, Ndĩrenda gwaka kana kũ develop handũ hau rĩ, kahinda kaigana atĩa? Tondũ kũndũ kũmwe rĩ, nĩ gũgũikara mĩaka 5 kũngĩgakwo, kũndũ kũmwe nĩ mĩaka 10, kũndũ kũmwe rĩ, hena mũndũ ũrauga niĩ ndĩrenda gwaka rũciũ, kũndũ ngwaka njite mahiga. Ithe ndũrona ũhoro ũcio. Koguo rĩu ũkĩmenya nĩkĩ kana kahinda karĩa ũrenda kuoya nĩgetha ũ develop nĩ ũndũ wa bata mũno. Ũndũ wa kana rĩ, nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, ndĩrenda kũ invest na andũ aya nĩa. Koguo ũgeka research yaku, okorwo nĩ kambuni rĩ, ũgeka research, tondũ thikũ ici maũndũ mothe na information ĩ online. No ũingĩre ũrore atĩrĩrĩ, Facebook ya andũ aya marendia rĩ, ĩhana, comment ihana atĩa? Tondũ reke ngwĩre, ũngĩhĩtĩria mũndũ njambi, nĩ ngũbuataga no tokorwo ndũĩ, no ũkĩrĩ celeb. Rĩu rĩ, angĩkorwo nĩ wahĩtĩirie mũndũ, nĩ ngũkora hau no he mũndũ ũkwandĩkĩire, you know, akauga we njambi maũndũ kĩ kĩ. Koguo wathiĩ online nĩ ũkuona feedback ya andũ acio mareka atĩa, ũrenda kũgũra nao. Ũndũ wa gatano, nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ, investment ĩno ũreka rĩ, ĩ nĩ freehold kana nĩ leasehold, na nĩ ũgakĩũria andũ aya marakĩendia nĩgetha magakwĩra. Ũhorere hau. Ĩĩ. Kamera-inĩ ĩno ya Mbũgua, heana difference ya freehold na leasehold. Ĩĩ, thank you mũno Njambi. Rĩu rĩ, freehold na leasehold rĩ, nĩ tofauti ya mĩgũnda bũrũri ũyũ. Ũndũ wa mbere, nĩ wega tũmenye atĩ mĩgũnda yothe kuma kĩanjĩrĩria nĩ ya thirikari. Twĩ hamwe? Ũndũ wa kerĩ nĩ kuga mĩgũnda nĩ ĩkoragwo ĩgayanĩtio maita merĩ, nĩyo leasehold na freehold. Leasehold nĩ kuga nĩ mũgũnda ũra wĩna expiry kana wĩna timeline. Maita maingĩ bũrũri ũyũ kuma tũhetũkie gatiba ya 2010, leasehold ĩkoragwo ya mĩaka 99 mĩingĩ. Twĩ hamwe? Na nĩ ũkoragwo ũkĩrĩhĩra rĩti o mwaka. Twĩ hamwe? Ĩyo nĩyo leasehold. Koguo ũkĩgũra leasehold, nĩ wega ũmorie atĩrĩrĩ, na rĩti nĩ mbeca cigana, mwaka. Nĩgetha ũmenyage atĩrĩrĩ, ndagũra hena mbeca ndĩrendagwo ndĩhe o mwaka. Maita maingĩ itikoragwo ci nyingĩ, cikoragwo ci mbeca cia igoto ta mwaka ũmwe 1600, for example. Koguo icio ti mbeca atĩ ũngiuga atĩ nĩ nyingĩ. Freehold nayo rĩ, ndĩrĩ expiry, na andũ a Kenya nĩ mamĩendete mũno. Na kuga ndĩrĩ expire nĩ kuga no ũmĩcenjie kuma generation ĩmwe nginya ĩyo ĩngĩ nginya ĩyo ĩngĩ, ũtigĩre mwana waku, mwana waku atigĩre menda kwendia nĩ mekwendia, ndĩkoragwo na expiry na mĩingĩ ndĩrĩhagĩrwo rĩti. Twĩ hamwe? Leasehold rĩ, nayo kaũndũ kangĩ nĩ kuga mĩgũnda mĩingĩ ya leasehold nĩ ĩkoragwo ĩ hakuhĩ mũno na Nairobi, ta project itũ ya Juja nĩ ya leasehold, harĩa mwena wa Juja, no wĩna guarantee atĩ ĩ gated community na ĩ hakuhĩ na mwena wa Nairobi. Koguo ĩyo nĩyo tofauti ĩrĩa ngiuga nene ya freehold na leasehold. Kĩũria kĩngĩ, ũkĩte wega mũno. Nĩ ndoka niĩ ndĩ njambi, na rĩu ndinoka ndĩ njambi wa njaũ wa Inoro. Rĩu ndoka niĩ ndĩ njambi, ndauma ona kũu gĩcagi gitũ gĩa Kamandũra. Ndoka wabici ya AMG, mwandwara Juja, ndakenio nĩ mburoti, nĩ wanjĩra nĩ ya leasehold, ndagũra, rĩti ĩno ũrauga ĩno ĩrĩhagwo o mwaka rĩ, nĩ niĩ ngũtũra ndĩhagĩra ĩ, kana nĩ inyuĩ mwanyendeirie arĩa mena matha title? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Rĩti cia leasehold rĩ, nĩ mũgũri ũrĩhagĩra, tondũ nĩwona wagũra na AMG rĩ, AMG ĩgũcenjia kĩa kĩu title ĩyo ĩthome rĩtwa rĩa njambi. Ithe tiguo? Na ndũnanjĩra rĩtwa rĩa gũbatithio, uga ũgũka wĩ njambi wa njaũ, rĩa gũbatithio nĩ rĩrĩkũ? Amba ũtũme Mpesa ũrĩone. Rĩu rĩ, rĩu Rĩu rĩ, rĩu rĩmenyekaga nĩ arĩa maranyuguta ũguo. Maranyuguta, makanyuguta, nĩ ngũmenya. Ũgacemania narĩo kũu ũguo periphery-inĩ. Mũico wa tabarĩra nĩ No rĩu ngũmenya. Ndahota gũkwĩra ũhoro wa rĩtwa rĩu, njone waruta macicio mau aigĩrĩra. Rĩu Rĩu rĩ, ti wega. Ĩĩ, rĩu rĩ, nĩ kuga atĩ rĩu leasehold ĩyo nĩwe ũrĩkoragwo ũkĩrĩhĩra rĩti, na ta ũrĩa ngũgwetete ngauga atĩ rĩti icio itikoragwo ci mbeca nyingĩ, ikoragwo ĩ ta 1500, 1400 mwaka mũgima. Ũngĩgayania na mĩeri 12 rĩ, nĩ ta ciringi 150 o mweri. Koguo the moment ndagũra mburoti, okay, inyuĩ mwagũrire mũgũnda ũcio wĩ mũnene, wĩna mother title, niĩ nĩ ndoka ndarĩhe ĩyo yakwa ya Juja, nĩ yatuĩka yakwa, nĩ ndarĩkania na inyuĩ, nĩ mwangarũrĩra title, so niĩ nĩ niĩ ndĩrĩtwaraga kwa Ministry of Lands ngarĩhĩra? Rĩu rĩ, rĩti ici rĩ, nĩ gũkũringana nĩ kĩa kĩ mwena ũrĩkũ. Okorwo nĩ ta harĩa Juja, rĩti ũkũrĩhĩra harĩa mwena wa Thĩka, koguo kanjũ o harĩa project ĩyo ĩrĩ na tũrauga nĩ example ĩno tũrauga ya Nĩ Juja. example. Koguo rĩu okorwo nĩ ta Juja ũgũthiĩ Thĩka, twĩ hamwe. Koguo okorwo nĩ Kiambu ndũgũgĩthiĩ kanjũ ya Kiambu, okorwo wĩ Ruiru ndũgũgĩthiĩ Ruiru. Mũndũ wĩ Ruiru egũthiĩ Ruiru, Gĩthũrai egũthiĩ Ruiru, na mwena ũmwe wa Gĩthũrai ndegũgĩthiĩ Kasarani kana Nairobi. Koguo o harĩa mũndũ arĩ nĩ harĩ wabici ya kanjũ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nake, harĩa agĩrĩirwo gũthiĩ kũrĩhĩra kĩ? Marĩhi maya ma rĩti. Na ũguo nĩ gũkiuga atĩrĩrĩ, tiga rĩu Juja ĩno ĩrarĩhĩrwo rĩti, kwĩna project ingĩ nyingĩ makĩria, twĩ nacio nyingĩ mũno, nyingĩ mũno na nĩ tũgũkĩaria ũhoro wacio tiga Juja. Haya, rĩu nĩ twanjie na rĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Wambũi wa Olympia. Wambũi wa Olympia arenda kũgũra mburoti. Wambũi wa Olympia nĩ onete AMG Facebook. Rĩu tatarĩria Wambũi wa Olympia ekwanjĩrĩria ha nginya akinye nĩ agĩa mburoti. Thank you mũno. Wambũi wa Olympia kana Gladys Maina wĩ New York. Egwĩka, ekwamba akĩhũre thimũ. Na ũndũ wa mbere nĩ gũkĩhũra thimũ. Tondũ ndũngĩkorwo ũkĩheo details cia mũgũnda angĩkorwo ndũkĩarĩtie na andũ acio. Githĩ tiguo? Nĩahũra thimũ. Nĩahũra thimũ. Wahũra thimũ rĩ, nĩngũgĩkĩmũria kĩrĩa arenda gwĩka, interest yake. Twĩ hamwe? Tondũ nĩ wega kũmenya Wambũi wa Olympia rĩ, arenda kũ invest nĩ ũndũ wa kĩ? Arenda gwaka. Arenda gwaka. Thengiũ mũno. Anja ciake ciothe ndĩ nacio. Wĩna Wambũi wa Olympia karĩ wanja wa njaũ, karĩ ũrĩa wa njaũ, We, Njambu wa njaũ. Atĩrĩrĩ, niĩ ndakwĩra nĩ gũtũmwo ndũmirwo. Nĩwona rĩu we nĩwanjia kũhanda? Nĩwona nĩwanjia kũhanda? Wambũi nĩ arandũmĩte njũrie, rĩu nĩwona niĩ nĩ kũria ndĩroria. Thengiũ mũno. Rĩu rĩ, angĩkorwo arenda gwaka rĩ, ngũmũ-suggestĩra investment maita merĩ, na ngũmũ-suggestĩra Juja. Gĩtũmi nĩ tondũ Juja nĩ gated community, kũndũ twĩkĩrĩte rũthingo rwega mũno ta kambuni. Nĩ ndĩruonete, nĩ ndĩragerete na hau ngĩthiĩ na hau ma store. Tũgekĩra maĩ, tũkagucia maĩ, tũgekĩra thitima, tũgekĩra solar street lights, tũgathondeka bara, tũgekĩra security, na mabara ma kũu thĩinĩ tũgathondeka. Haya, let's assume Wambũi nĩ athura Juja. Ĩĩ, athura Juja. Athura Juja rĩ, ndũmĩre Wambũi mabu na title yake ya kĩu aragũra, tondũ twĩna individual titles. Akĩnjĩra niĩ Martin nĩ ndona documents, na most probably angĩkorwo ndekwenda gũtũma mũndũ rĩ, maita maingĩ customer nĩ ekuga nĩ ngwenda gũtũma mũndũ oke one, kana uge atĩrĩrĩ, niĩ nĩ nyonete mbica cianyu, nĩ ndĩmuonete, ndigũtinda ngĩtũma mũndũ, kũringana na trust ya level ya trust harĩa tũkinyanĩtie nao Nao. na customer. Koguo rĩu nĩ ũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ ngwĩra customer ũcio nĩ ngũbatara maratathi fulani nĩgetha tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ. Rĩu nĩ niĩ ngwĩra Wambũi andũmĩre gĩbandĩ gĩake, gĩa Kenya kana passport yake, nĩgetha athondeke kĩ? Maratathi ma kũgũra. Kwĩna agreement, kwĩna iratathi rĩngĩ tũtũmagĩra customer ĩtagwo customer information form. Akĩihũria kũrĩa arĩ, location ĩrĩa arĩ, atũmenyirie atĩa nĩgetha tũhingũre file. Na rĩu rĩ, reke twambe tũkinye hau tondũ hena mũndũ ũkuga atĩrĩrĩ, ĩ niĩ ndĩragũra rĩ, na ndĩna wakiri rĩ, kana nĩ ndĩrenda gwĩka search gũgũthiĩ atĩa? Twĩ hamwe? Tondũ ĩyo nĩ process ĩkoragwo ho thĩinĩ wa wendia wa mũgũnda. Rĩu rĩ, Wambũi wa Olympia rĩ, ĩno nĩ version ĩngĩ. Wambũi wa Olympia nĩ ekũnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ ndagũra na inyuĩ. Tondũ andũ arĩa aingĩ twendagĩria ta kambuni ya AMG, gĩcunjĩ kĩa mĩrongo mũgwanja njambi, 70%, ĩkoragwo nĩ andũ arĩa maracoka rĩngĩ na rĩngĩ, arĩa metagwo repeat and referral. Koguo rĩu mũndũ ũcio nĩ ekĩte search projects ta ithatũ kana inya, yakinya ya gatano akauga, I don't need to do this. Nĩ ngwĩka atĩa? Inyuĩ thiĩi na mbere. Thiĩi na mbere. Nyitĩrĩra o hau. Mũheani wa mwerekera wakwa etagwo Anto na Lydia. Matũra megũtũkunyanga twaga kũhurũka oro hanini ndagĩka ithano tu. Twambe tũhũmũke oro hanini tũcoke nĩ tũracokereria o rĩu. Tũrarũgamia tabarĩra ĩno gũkũrehera mohoro ma hi na hi. Kambuni ya kwendia mĩgũnda ya AMG Walters Limited ĩkoretwo ĩkĩendia mĩgũnda mĩaka 11 rĩu gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ kwa AMG Walters twendagia mĩgũnda o ĩrĩa ĩ itũ na tũkũrehagĩra title deed kũrĩa guothe ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Bei cia AMG Walters kana projects cia AMG Walters marĩhi mothe nĩ ma hamwe, koguo gũtirĩ marĩhi ma njoherera, na nĩ tũrakũhe guarantee ya title yaku ya thikũ mĩrongo ĩtandatũ. Kambuni ya AMG Walters ĩna wabici yake kĩũmbe haha mwena wa AMG Walters, Thika Super Highway harĩa mwena wa Roasters. Twĩna projects nyingĩ makĩria kuma mwena wa Malindi o 150,000 gũthiĩ nginya mwena wa Juja a 2.8 million na mĩena ĩngĩ mĩingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. No ũtũhũrĩre namba ya thimũ nĩyo 0 7 9 6 8 8 8 5 5 5, o rĩngĩ 0 7 9 6 8 8 8 5 5 5, kana no ũcere rũrenda-inĩ rwitũ nĩyo www.amgwaters.com. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũcagũra kũigithia na AMG Waters Limited. O rĩngĩ nĩ twacokereria, tũthiĩ na mbere tũtigĩrĩre nĩ twamenya harĩa tũrĩkinyĩra nĩ kũnyita mũgũnda witũ na twanyita taitũ tuma he search. Rĩu rĩ, search no wĩke we mwenyewe. Tũkũhe copy ya title, ũgĩthiĩ harĩa registry kana wabici ya mũgũnda hau tũrendia project ĩyo, tondũ wabici cia mĩgũnda cikĩrĩ guothe bũrũri-inĩ. Okorwo nĩ Juja ũgũthiĩ Thĩka, tũraheana example ya Juja, Wambui wa Olympia rĩ. Ta rĩu gwitũ Kamandũra, tũthiaga Kiambu taũni harĩa hakuhĩ na igoti-inĩ, handũ he raini. Ĩĩ, nĩ ndĩranyita. Ĩĩ, actually hau hanyu na hau thutha nĩ twarĩ na project harĩa hetagwo Mũtarakwa. Mũtarakwa nĩ ũhoĩ? Ĩni. Ĩni, ndigũgĩkwĩra ũhoro wayo. Na rĩu ũkĩregete kũnjĩra ũhoro wayo? Nĩngũkwĩra Nĩkĩ? After haha tabarĩra ĩno. Mũtarakwa nĩ hega. Rĩu rĩ, weka search rĩ, nĩ nĩgũgĩkũhe results. Yakũhe results ĩgũka na ũrĩa kũringana na ũrĩa ũgũkĩhetwo title. Ĩngĩũka opposite, that's a red flag. Nĩ kuga mũgũnda ũcio ti wa andũ acio mareka atĩa? Na he rĩmwe Marendia. wĩkaga search ũgakora ona rĩngĩ mũgũnda taitũ ĩyo nĩ ĩkuĩte rũni. Correct. Ĩ, he indo ci, he maũndũ metagwo encumbrances. Nĩwona ndĩ o mũũgĩ. Ĩĩ, angĩkorwo nĩ achanjĩtwo nĩ ũndũ wa rũni, nĩ gũkorwo yandĩkĩtwo hau. Githĩ tiguo? Ĩni. Koguo nĩ important angĩkorwo ndũrĩ gũkũ Kenya ũkĩũrie mũndũ wanyu kana wakiri athiĩ agwĩkĩre search. Yakiuma positive rĩ, tũgĩkĩambia process ya kĩ ya gũsign maratathi. Na ta kambuni ya AMG Realtors, mũndũ wĩ mwena wa USA kana UK kana Dubai kana kũrĩa guothe, nĩ tũfacilitate-aga gũsign maratathi na njĩra ya raithi makĩria, tondũ rĩu rĩ, nĩ tũpatinĩte na DHL, kambuni ya courier company ya gũtwara indo. Koguo ndĩrabatara o address ya Wambui, ndĩmũtũmanĩre maratathi. Mamũkore Olympia. Ĩĩ, mũrango-inĩ wake, amasign, anjokerie, na nĩ ithuĩ tũkũrĩha ta kambuni. Rĩu magĩcoka rĩ, tũkĩambia process ya kĩ? Ya title. Ya title. Na rĩu rĩ, on top of that, okorwo nĩ mũndũ wĩ US, ndĩrauga ũguo nĩ ũndũ wa Wambui na andũ acio angĩ makĩrĩ mwena ũcio wa Na USA. nĩwendire Wambui mũno. Ĩ, rĩu rĩ, rĩu andũ acio for example me USA, ta kambuni ya AMG rĩ, nĩ tũhotithĩtie customer aitũ makorwo makĩrĩha mategũkorwo na magĩthumbũka, tondũ nĩ tũhotete kũhingũra account cia America ta Bank of America na Wells Fargo. Koguo okorwo nĩ marĩhi, ndegũtinda agĩtũma mbeca na gũkũ. Egũikio kũu. O kũu, tondũ kwĩ mathĩna maingĩ mũno ma gũtũma mbeca na gũkũ. Twĩ hamwe, ũkerwo nĩ kinyithia limit, ningĩ nĩ cia Anga nĩ blockwo, ihang'ire, ona nĩ ihang'aga. Ikinyaga kũrĩa ũguo matu-inĩ. Anga cikahĩngĩcana na matu ikahangi. Cikahĩngĩcana. Rĩu rĩngĩ cingĩkahang'ũka. Nĩma. Rĩu rĩ, nĩ tũhotithĩtie customer aitũ gwĩka ũguo, na rĩu tuma process-inĩ maratathi matũkinyĩra rĩ, thikũ 60, Njambi, customer Months. 2 months, within 60 days customer na title guaranteed. Ĩyo nĩ gĩtugĩ kĩmwe tũkoragwo nakĩo ta AMG. Na taitũ yauma, ongo arenda gũtũmĩrwo ningĩ mũmĩtũme? Ndĩmĩtũme. Okorwo arenda mũndũ wao okĩoe, akĩmũtũme harĩa wabici-inĩ itũ okĩoe. Okĩoe. Ĩĩ. Rĩu agĩkĩona taitũ no akĩambie gũgĩaka, na tũtigĩtigaga hau, tondũ okorwo nĩ customer itũ nĩ tũmateithagia ũhoro wa approvals. Okorwo customer nĩ arenda gwaka rĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩ tũmũheire taitũ, nĩ aroka gwitũ tũkamwĩra ũũ nĩguo gwĩka nĩgetha ũheo approval cia gwaka, ũũ nĩguo gwĩka nĩgetha ũheo mita ya maĩ. Tũtitiganagĩria customer, twaragia nake nginya tuone kĩoneki kĩrĩa arĩ. Ithe ndũraririkana, Wambui? Kĩoneki kĩrĩa Kĩoneki. Ĩĩ, akĩgũra nĩ amwĩrire nĩ arenda gwaka. Mũtigagĩra nĩ nĩ gĩakinyanĩra. Gĩakinyanĩra. Okorwo nĩ gũcora nyũmba. Ndĩna mũndũ ingĩmũhe, mũndũ mwega ũtekũmũtunya. Okorwo nĩ landscaping, ndĩna mũndũ, tondũ ũcio nĩguo wĩra witũ, na twĩna contacts cia andũ arĩa mekaga atĩa, marutaga wĩra ũcio. Koguo ũhoro witũ ndũthiraga kana tũtirũrĩkagia mũndũ ona title. Nĩ he kĩndũ twĩtaga after sale service, ũhoro ũcio wa gũkũria gũthingata customer, idea ĩrĩa ya nyũmba ũkuona atĩa, nginya idea ĩrĩa yarĩ nayo ĩkinyanĩre, Njambi. Ĩĩ. Tume hau rĩu, tondũ Wambũi nĩ agũra mũgũnda na maũndũ ma Wambũi nĩ marĩka. Ta twĩre ũhoro wa challenges, tũhe challenges ithatũ andũ agũri a mĩgũnda mageragĩra na ũrĩa mũhotaga kũmateithia nĩgetha matikagerere moritũ mau. Maũndũ matatũ tu. Reke njuge hau no njarie maũndũ maingĩ mũno, no nguga matatũ tu peke Tũhe yake. matatũ tu. Gĩcunjĩ gĩa 9 9 out of 10, that's like, 90% ya andũ arĩa me mwena wa diaspora ona gũkũ Kenya nĩ matunyĩtwo thĩinĩ wa transaction-inĩ ya mũgũnda. Koguo challenge ĩrĩa nene mũno tũkoragwo nayo rĩ, nĩ mũndũ akĩhũra thimũ ona tabarĩra ĩno ũguo aratuona rĩ, aroria atĩrĩrĩ, na nĩma ũhoro ũcio mũraria nĩ wa ma? Tondũ andũ- Ngũmehoka atĩa? Ũhoro nĩ wa ma, mũndũ ũcio nĩ wa ũguo ũrauga nĩ ma, kambuni ĩno nĩ ya ma ya AMG? Tondũ andũ nĩ matunyĩtwo mũno. Koguo mũndũ akĩoya thimũ akĩhũra, already akoragwo akiuga, "I don't think this is true, ndiretĩkia ũndũ ũyũ nĩ wa ma." Koguo ta kambuni rĩ, no mũhaka tũkorwo tũkĩra customer atĩ twendagia kĩrĩa gĩ gitũ, ũndũ wa mbere, na tũtiburũkaga mĩgũnda. Ũcio nĩ ũndũ ũrĩa tũkoretwo tũgĩka mĩaka kĩ 11. Ũndũ wa kerĩ nĩ mathaa. Twĩ hamwe? Tondũ rĩu wauma akiuma gũkũ Kenya wagĩthiĩ rĩ, tũrauga nĩ kũraya na mũciĩ, wagĩthiĩ nja wa Time bũrũri zone rĩ, nĩ time zone different. rĩ nĩ tofauti. Okorwo nĩ America me mathaa 8 thutha, ithe tiguo? State imwe i 8, state imwe i mathaa 10, imwe i mathaa 12. Correct. Rĩu ũgagĩkora atĩrĩrĩ, harĩa customer ekũhũrĩra thimũ rĩ, ndũngĩambia kũmwĩra ĩhĩ wĩ toro. Nĩ harĩa ahũrĩra, okorwo nĩ thaa 8, wohe na wĩtue nĩwe ũgwetereire. Koguo rĩu we ũtukũ ũkoragwo ũhana watchman. Ona tiga ta watchman, ahũra thimũ anjũria ka ndagũkĩria, ũkamwĩra aca, nĩwe ngwetereire. Ũkahenania. Ĩhĩ, rĩu rĩ, reke kĩgĩkũĩ rĩu ndamwĩra nyuma toro rĩ. Atĩrĩrĩ, rĩu he andũ mabogothaga me toro, ũyũ ũngĩbogotha ũmwĩre kĩũndũ. Reke njuge ndiaciarĩtwo wa gũbogotha. Koguo hau nĩho bahati yakwa yũkagĩra, atĩ yahũrwo njogaga ĩ matinie haha nĩgetha hote kũhingia kĩ kĩranĩro kĩrĩa twĩnakĩo na customer, atĩ kũmũteithia igithie kĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ũndũ wa gatatũ, ũhoro wa trust, atĩ mũndũ wothe ũrenda kũigithia thĩinĩ wa mũgũnda na any investment, nĩ gũkoragwo na issue ya trust mũno na mbeca mũno mũno. Mũndũ, ndiũĩ kana nĩ culture ya Kenya, Njambi, ndiũĩ, nĩ nyonaga mwathiĩ bundi gũtuma nguo, watiga deposit, ũgĩcoka ũkoraga nguo yaku ĩrĩ o Tatiga harĩa. kũheana example na mabundi, tondũ kau nĩ personal. Rĩu rĩ, ũgakora Kau ka mabundi nĩ very personal. Ũgakora Maũndũ marĩa mabundi manyonetie. Reke ngĩgĩkwĩre, ona sector ingĩ ta cia mĩgũnda, ũgũkora mũndũ nĩ aheirwo deposit ya kĩea thimũ, rĩu thimũ ndaroya. Customer aramũhũrĩra, akarora thimũ ũguo. He mũndũ wokire haha ngũririkania, Njambu, wĩtagwo Karũga. Ndiũĩ kana nĩ waririkana mũgeni warĩ nake na agĩkwĩra kaũndũ kamwe atĩ AMG wahũra thimũ. Ndiũĩ kana nĩ Ĩĩ, nĩ ũraririkana. ndamũririkana. Atĩ matiaga ona tu Augire AMG mahũra thimũ matiaga. Ĩĩ, na ĩyo ĩkoragwo ĩ issue ya trust, tondũ wa rĩrĩ, watũma mbeca, andũ acio matirenda kuoya thimũ rĩngĩ. Ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ arona ta itangĩgũra project ĩngĩ, arona ta itangĩka ũndũ nake. Koguo ĩyo ĩkoragwo ĩ challenge nene mũno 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 mageragĩra. Wageria kũhũrĩra mũndũ thimũ ndaroya, wageria kũmũ text ndaroya. Koguo ta kambuni ya AMG nĩ tũhotete gũteithia customer na andũ arĩa othe me bũrũri-inĩ, tondũ tũkoragwo ũtukũ na mũthenya. Nĩ tũkoragwo na 24 hour service, atĩ hena andũ me wabici ũtukũ. Ĩĩ, nĩ ndonire nĩ kũrĩ call center. Call center, atĩ mũndũ ahũra thimũ nĩ egũkorwo akĩmenya Martin nĩ ekuoya thimũ yakwa na ndekũ ignore. Twĩ hamwe? Tondũ ũngĩkĩrĩha 2.8 million ta Wambũi rĩ, mũndũ arege kuoya thimũ yaku, ũkũigua atĩa? Eh, ũngĩrara ũgĩũka. Eh? Eh? Niĩ. Eh? Niĩ. Hey, Ngai. Ĩrĩa atĩa ũrauga? Ĩ, na ndaroya thimũ na ndũrĩ wacemania nake. Ingĩgũcorithia nginya ngathĩti-inĩ. Ĩ. Ũngĩanĩrĩrwo nginya kĩmenyithia gũkũ kwa Inooro nĩ ũrĩte, ndingĩthaka nawe. Ĩ, rĩu Hapana. Rĩu rĩ, gũkũ kwa AMG wĩna guarantee atĩ wa invest na ithuĩ, thimũ yaku ndĩkũrega kuoya. Na noguo twauga atĩrĩrĩ, atĩ nginya warĩkia kũrĩha, tondũ tugire 70% ya andũ arĩa maigithagia na AMG nĩ andũ a gũcoka rĩngĩ na rĩngĩ. Na ũngĩona mũndũ ũracoka rita rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, njambi Nĩ rĩ, kuga experience ya mũndũ ũcio yarĩ njega. Thank you. Na nĩ ũgũtũma hũrwo nĩ rĩndia. Rĩu njĩra atĩrĩrĩ, andũ a UK na America mũmabangĩire atĩa? Rĩu rĩ, we ũtwĩroragĩra, wĩroragĩra kũraya na mũciĩ, we wĩ mwena wa UK, nĩ tũroka kũrĩ we kuma mweri 29 mweri wa July, summer yothe tũgũkorwo kũu mwena wa UK gũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mweri wa September. Tũgũkorwo tũgĩthiũrũrũka guothe UK nginya Scotland, nĩ tũrathiĩ mwena wa Jersey Island, nĩ tũrathiĩ Coventry, kũu guothe twĩna icigo nyingĩ mũno tũrathiĩ. Niĩ mwenyewe nĩ ngakorwo kũu mwena wa UK. Koguo angĩkorwo nĩ ũrenda tũke harĩa we ũrĩ, nĩ tũgũgũtũmĩra schedule kana kũrĩa guothe tũgũkorwo tũgĩthiĩ, ũkorwo ũkĩmenya ĩ Martin maroka kũ, AMG maroka kũ. Koguo no ũtwandĩkĩre namba ya thimũ, nĩ ngũkũhe namba yakwa, ũkorwo ũkĩmenya kũrĩa ũrĩ rĩ, AMG nĩ maroka. Na angĩkorwo tũtibangĩte rĩ, no tũbange gũka kũrĩa we ũrĩ nĩgetha tũcemanie nawe na twaranĩrie nawe. O rĩngĩ nĩ tũrathiĩ mwena wa US o summer ĩno, tũrambĩrĩria mwena wa Houston, Texas, nĩ tũgũthiĩ Austin, tũgũthiĩ Dallas na cigo icio ingĩ ciothe cia US nĩ tũgũkorwo tũgĩũka kũrĩa we ũrĩ. O rĩngĩ nĩ ngũheana namba ya thimũ nĩgetha ngũtũmĩre kũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ. Angĩkorwo ndũgũkorwo kũu rĩ, to ũgĩtwĩre kũrĩa ũrĩ na nĩ tũgũgĩũka, Njambi, kana atĩa? Nĩguo. Ĩĩ. Na rĩu rĩ, ndĩ haha na ngeithi. Dan Bage kuma mwena wa USA, aikaraga Olympia. Nĩ atũmĩte ngeithi ciake. Zipi aikaraga USA, onake nĩ egũtũmĩte ngeithi ciake. Hena mũtumia wĩtagwo Irene Mathenge. Irene Mathenge nĩ mũtumia mũrata wakwa mũno. Aikaraga Tacoma. Tacoma ndakuona, cia wa Washington. Yes. Irene Mathenge nĩ atũmĩte ngeithi hamwe na mũthuri wake ũgwĩtwo Mr. Mathenge. Na hena bishop wĩtagwo Bishop Kihara. Nĩ atũmĩte ngeithi. Hena kanitha wĩtagwo Umoja Presbyterian Church. Ndawona. Kanitha wa PCA. Ũkoragwo wĩ kũrĩa Tacoma. Washington. Washington. Onaguo nĩ ũtũmĩte ngeithi. Rĩu ndĩ mwena wa UK, ngeithi ici ndĩcigaga kando kando. Hena mũndũ wĩtagwo Reverend James wa kuma UK. Pastor Rahab onake nĩ wa UK. Hena mũirĩtu wĩtagwo Rachel Wanjiku, aikaraga UK, aikaraga mwena wa Southampton, nake nĩ atũmĩte ngeithi. Na hena mwanake wana hau mũtarakwa hau ũkugaga wĩtagwo Moses Kimani, Moses Kimani Jenga, onake nĩ atũmĩte ngeithi ciake, aikaraga UK. Thank you. Ngeithi citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ ciakinya hau. Nawe nĩ ngwenda ũtũme ngeithi cigana ũna kamera-inĩ ĩno ya Mbũgua nĩgetha tũtirihe. Reke ngĩkwĩre, Njambi, niĩ customer ingiuga nĩ ngũheana list yothe, nĩ njũĩ hena mũndũ ũkuga Martin ndũnangweta, no nĩ ngũkĩngwambĩrĩria njambagĩrĩria na Gladys Maine New York, thiĩ Boston. Boston ndĩna customer aingĩ mũno, hena Rosemary Waithera wa Kaigai ekũu mwena wa Boston. Thiĩ harĩa Georgia kwĩna mũthuri wĩtagwo Johnson Gĩcũrũ na famĩlĩ yake yothe, customer AMG. Alabama hena mũtumia wĩtagwo Rose Gĩcobi. Harĩa mwena wa Texas twĩna customer aingĩ mũno, ndĩrenda kũmageithia, mũgeithĩke mwĩ kũu mwena wa Texas. California kwĩna Bishop Ruth Wanjikũ e mwena wa California, nĩtũramũkũgeithia mũno. Kũrĩa mwena wa Seattle kwĩna Mary Gathirũ, kwĩna Rahab na angĩ aingĩ mũno mũno. UK twĩna customer aingĩ mũno na nĩ tũragĩũka, niĩ mwenyewe nĩ ndĩrathiĩ, koguo angĩkorwo ndinakũgeithia haha, Ũkamũgeithia personally. Tũgakorwo nawe. Good. Mũigue mũgeithĩkĩte. Ndĩ ona Russia, Beatrice akĩrĩ Russia. Haiya. Ĩni etagwo Beatrice Wairimu wa Njung'e, ekũu Russia kũu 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 tũiguaga, nĩ ndamũgeithia mũno. Na guothe thĩ ng'ima ndĩrenda kũmũgeithia ta kambuni ya AMG na kũmwĩra nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũ-invest na AMG. Good. Nĩ twacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera tabarĩra itũ ya ũmũthĩ. Ithuĩ nĩ tũheanaga kĩheo, no rĩu tondũ iheo cigĩkorwo ciumĩte AMG rĩ, ũgũkiuma ona kũiganĩra. No ngaheanire namba. Heana namba, ĩni no ũndũ. Heana Rĩu namba. rĩ, Namba ya thimũ. Ĩĩ, namba yakwa ya thimũ rĩ, we ũrerora tabarĩra na uga no nyende gũthiĩ makinya mau ma kũgũra kũ invest na AMG, na no nyende kũmenya kũrĩa mũroka thĩinĩ wa events icio tũgũkorwo nacio. Namba yakwa nĩ +254716 490653. O rĩngĩ namba ya thimũ nĩ +254716 490653. Na thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũigithia na AMG. Thank you. Hau niho tũratigĩrĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngagũcokeria ngatho, ũkoragwo wĩ mũndũ wa bata mũno kũrĩ tabarĩra ĩno itũ ya kũraya na mũciĩ. Na rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ ngwĩre, ũngĩgakorwo na kĩũria o gĩothe kana wĩna mũndũ ũkwenda oke gũkũ gwa kũraya na mũciĩ, ndũkaigua ũkĩmaka, ũtwandĩkĩre nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria na nĩ egũkorwo agĩũka. Nginyagia kiumia gĩũkĩte, niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Tabarĩra itũ ya ũmũthĩ ĩkũmwarĩtio nĩ AMG Realtors. Tuonane next week. Kũraya na mũciĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors nĩ mũruna waku wa ũigithia.